Asante. Tugithina bena gucokia ciuria ciegie miciege ithikai pastors na mugie na mwaka mweru mwega. Oya kuiga muthuri wakwa ndendaga mundu oro no mwe wa family itu acere gwitu. Gwakwa no my sister okite na ona kedenda gwakinye acio angi menda guka akoiga ndarenda murangano. My sister ni mendaga guka Christmas na family yake. We kwari bara ginya gimakaja. Thoniria ndari nacio ngimakaja tondu my sister ni onire itumire ndiramuheti itumi njiganiru na muthuri oigite ku ndarenda mundu di gugeikara gutari mundu witu wanoka gwakwa sure oyo iga gwake gutigaceru ni andu akwa mutumia ndarenda kurangana na andu oiga ndarenda murangano. Yes. Ne njuge atiriri kindu kia mbere ni kwenda kumenya atiriri niki gitumite muthuri akorwo na marakara maingi uguo tondu hena kaundu either anaigua kana gagikika riu agageria gutindikiria andu acio matigoke kwao. Undu wa keriri he andu ngwicia he andu matendete andu ukaigua mundu thuirie andu na riu hau no hako he challenge tondu riu gucenjia mundu ucio no ikorwo wira muritu muno tondu wa mbere hau point ya mbere no hote gukiaria nake wiigwe atiriri ha he no ndu kwenda gugithondekwo no wakere mundu thuirite andu no ngimwika atia gutiri undu ungicenjia riu ri wita mutumia ri ni find out gitumi giake na ndukambe guthie na marakara wambe umuthikirie kahora gitumi giake kiria aregaga tondu ona kiwa ndenda murangano ri ni ha anaragwo kana niko anona anagia na experience iri kwigatuma akorogwo ebitoguo na hau ni ho riu mundu acanagia mundu mwa family tugeta riu ko ni your family tondu ndungitoro hitha maundu mamwe warie nao mundu kota ku understand uria muthuri waku ahiana niguo makirega ukimera matigoke ri ni mara understand tundu tumwe tondu hata utoro hithaga hitho na hitho eno na maya maheni matikoragwo na a lifetime no magathira muthenya umwe na riu ahote guki understand wa mwisho ni atiriri caria mundu ugiota kwira muthuri waku niguo akiorie ngo tondu kihiko gitingiagira hindire wita mutumia we muthuri ni uragiria mutumia waku gucererwo in fact mutumia ucio arikoragwo ni waku no he handu agakinya noge aigwa atiriri ona mucio ndingenda guikara tondu aikono amugiria family yao kunyitana no my family is for a lifetime ndugiria andu kwendana na sister ciake na brother ciake koguo ni wega muthuri ucio mutumia acaria mundu ngeri na muthuri uyu tondu muthuri uyu actually uri areka ni guthukia rathukia kiko giake ageciria ni ati ni eragiriria gucerwo ni guthukia rathukia kihiko riu finally ko agituma tutamari ko agikorwo ni establish muthuri uyu ni madedete andu no ene kwa metago lonas mundu enda tu ogwo bogo ya ndwikie handu ogwo ndendaga na ni ngati kare ogwo riu no matua meri either ukorwo na maya mucio nake ni mucio tu wake we wiki sure ni wanyu he maundu mamwe ungikinyukia ikinyai tondu ni joy mangioka mati dangi mahura dangiokire uigwe ati matengeretio mahuritwo mateke na climate ithondekagwo ni mutumia muthuri no akorwe muru muno no mutumia agikorwe mwega muciiri na arugire andu ri ona muthuri atire hindite na ku bedroom ri andu mariguaga guku no kwega mutumia agikorwe muru ni andu mona hinya guthie mucio ucio koguo he andu ngikinya ugi atire muthuri wakwa ni ngwete gitio gia kuingi muno no he andu ndakinya ndaiga atiriri ai no mwaka njitikire gucerwo ni sister ciakwa me ukamuthenya muthuri no ko guthie one niega tondu he kindu no koragire go prevent Alright, tugithie na mbere no ririkane Safaricom marakora mwelekeo ni internet marakunegereria deals jega muno cia kwigira na data nigetha wira waku rukarugame thimu-ini yaku hinya *544#. Tugithie na mbere na SMSs. Ndorete kuhika uhiki ni wa February 12 ni mokite gwitu na makaracia February the next month next month yes ni mokite gwitu na makaracia kila kido ni complete. But I just now have second thoughts. No ena meciria roiga ni areciria ringi ona ndiu igitumi no kuigua ndiraigua kaitariri ngeretie gwetha courage ya kumwira ngetigira ndona uria excited akoria kiuria am I making a mistake? If not, how do I tell him? Ndingienda kudestroy mundu tondu mwanake uti mundu muru akoiga I'm so confused. Kiugo bona Gatonye kuga ndugiri ndire
nikio kiraihu nduri ready na ki na kuhikae kana kuhikira mundu uyu kana hi miaka yaku ni uraigua no minyinyi na njuge na ngomererie ngwire andu ingi makihika especially andu aya mena miaka minyinyi ri hindi ciothe ni maigua he anga am I quite ready he anxiety kage andu ingi magiko hiki especially oguo ndaiga miaka 25 guikuruka ni magia na anxiety kau koguo ti kaundu kageni kaundu keru hariwe na nikio hagia na primary counselors niguo makahota kumutirithia makinya macio ukamenya kana anxiety yaku he undu irakwira no na Ngai aragirio thamira citu tukahota guteithia gukwira atiri ino ri irakwira atiri abotige he undu utumite ugie na gatrigger kau gakuigua mundu uyu anga ndikumuhikira waiga hatiri ni mundu mwega ingikwira atiri menya guoya ni iherithia na ngoma no ahuthire guoya niguo kwehereria kihiko giaku na destiny nene tondu andu ingi maneko bwana Gatonye thutha ucio kona mundu ahoyaga Ngai amuhe muthuri no ne ateire opportunity no coke omenyeke itura ati wewe wa kuherithia thuri ndagika ya mwisho guthiaga uguo karekio igiuga etha counselor na umwethe immediately o hau warie nake uria ngoro yaku ireciria na kuna angiko hatire na gitumire kana hatire na kiuru kingituma hihi wigue ta hena kaundu Ngai agakwariria ri wethe counselor o kihoyaga matuko ni guthima gathie muthuri atanahuthira mbeca ciake muno niguo oko ni gukimutiga ri tene na go hope ti mundu ngie nake goputi andu eri na wakona ngoyo ri ti wingiendire uria tondu ni ngiko wihitie muno actually no igwaraga nginya ndiende ku destroy mundu uyu tondu mundu mwega ni mundu mwega andu ega matakiri oneki na kejuria mundu angihike na to doubts to tatu ri na kiuge fine kehikeri kihiko giki ni gicoka gigathie giatuika kihiko gikindereku kihiko stable kana doubt iria no igucoka riu ningi cio kihinde waingira guthii atiriri bwana Gatonye muiritu ni uma kwao bridal anxiety ni cikoragwo kuo ni cikoragwo kuo tondu gaima kindu gitagwo kiria oi guthi kuria utoi known to the unknown na gutire mundu ona nitaruo ngiro ni andu ingi ona mego ni kuma guko ni guthi bururi utari wathiite Ibrahimu hatiagaga anxiety icio koguo ni amenyeti wiki brides ingi ni meka no mundu gwakinya andu no ahikari no igi face kehu ni kiehera anxiety icio kiehera ugakora umba wa muturire mutura kuatuika occupied na ni ndokia ucine ni nguruga ni gwika atia koguo ingiuga kaundu kautiete ti common however tiete Ngai ndaragiria mundu na thamia kumuonia hihe na kauru mbere nikio ndaiga uhoe na warie na counselor sure anxiety uguiga niguo ona ngicenjie wira ugithi kambuni tofauti no iguaga itondu no ima haria uyu ugathi hangi ene ngidona no nituko tukimithoma no uyu aroria kiuria kana kaundu gaka ni kaundu ga kawaida aroria kana ni kaundu nomo my husband does everything for us muthuri wakwa ni mundu mwega akirorega he's a provider no gutire undu o no mwe wa ciana oi tamenya ginya birthdays doe ginya kirathi mwana kirathi kiriko doe mwana kirathi kiriko he mwana witu utabatie kunywa dawa fulani ni undu wa allergy our second born last born arari murwaru turathi kugura dawa aranjuria ni uriko wa allergy nikendaga muteithia ni mundu mwega no muteithie ndaga doe ginya ni uriko na allergy that's why you are a helpmate in fact nikitu atiriri muthuri wothe athuri matikona na grace ya kuririkana maundu mamwe koguo actually ura deal na a percentage dukone muthuri waku tari abnormal nikionaga atumia ingi ni mandikaga date ukona mwana ciaro ahota kwandika kabuku handu eka kaundu ingira class 1 ukona mwana ucio ni andikirwo ati ni ingire class 1 athuri tari una ndigiririkana ni mwaka uriku maisana ingire class 1 ndigiririkana the truth ndigiririkana no pastor ha ni njigua akigweta dates icio ginya hindi twari na competition cia ciana cukuru no igua akiririkana no ni mashudirikanaga dirikane birthday peke yake na no korwo one or two things koguo muthuri ucio ona riu uguorerwo ni pastor you are a helpmate riu kirio gwika ri handu hauti ndoke ugituika ma stress ri no ukinya handu weruta wira ta mutumia
uge menya atiriri nie ni joy date cia birthday igithie gukinya wiki iyo kamwe atiriri no rikane atiriri ithe wangania uria ena birthday wiki ino haririria kindu tondu wina kindu uhetwo kiega a man who is a provider ndaraga gutwara mwana we na allergy thibitari ndaraga ku prepare birthday koguo we mwitagie okoni cia birthday nikiona ona machia mana makambuni na ma directors makona secretary ukaigwa rero umuthi na moshamanio tha 4 ni tondu matingirikana maundu mothe koguo tia kuria stress ni undu wa muthuri waku ndaririkanaga ni atuike a wife na secretary na muno makendo kana kireke akigurira mwana dawa utari kuo uyu wana jauta kuheo dawa etari yo tondu one 2 times 3 amuhe 3 times 2 aya morning Gatonye na pastors morning gwe githuri kimenyerete kuguragira mutumia wakwa indo ate ni kiheo Riu gitaimaga hindira itari kuo gikarehera mutumia wakwa kiheo gwakwa nyumba gikanie ivio tondu ni no njurage mundu wewe kuria nye henge thuri kirathi gwake gutwaria mutumia kiheo ona muthuri to gukania kana mutumia gukanio akira mutumia urahingura murango eni no ne mutumia urahingura murango inacho fataro abarege tario barati ya muthuri ucio bara ne ya mutumia na ndiraiga bara ya mwiri tondu riri muthuri uyu ri no bwana Gatonye utagite itagioka ndigite kire kiheo ri na hingure mundu murango ri ni egukare mbere na ria kere athie koguo ni tuge mutumia ne atie kuhingure muthuri ucio murango tondu magahitiria muthuri uyu wewe muhinge maitho thina we gatagati ka mutumia waku na muthuri urarehe iheo na mutumia ke no mfani tondu riri agoka keke ogikiheirwo ni njuguna hao nao kana nicio no kwagea roka igagiki ni muthuri ngania onake netie gucikumweta muthuri ucio ri ni arathakirwo kaundu ni arathakirwo kandi riu aigage ngwice mutumia mwe ni watinda ugikoo ni guthumbura ni athumbura no urathumbura na iheo abothaga pesa thimu ingihurwo kataimu ile tari ho ni uramuhingura giti mutumia aria menya ndi muthuri ndari kuo ni mutumia mwiraga exactly aria na mutumia waku na ndakorwo hau ndakorwo githakirwo game ino ni gathakirwo ndukona orage mundu ndukorage mundu no ndirathakirwo ha mutumia waku ena no koda no tharia no heka undu gathi na mbere neke CCTV eri meho civi eri meho ruma kamenya ruma githaka kagemu gaka na okaga gwake nyumba ni kiathi no amenya muthuri ugoingia kwa muthuri ungi uru muno ona githuri kiu gitiri hadafu githuri kimwe fani tiga kwa mutumia afurite ni furite muno ne jikeirio giriko miningi njugwa mundu cio ni ndakaria muno na hindi yo ni agurire nyama na ngiricio 10 ona nyama yo turaria nicio ndahuthira na ndana reverse asa geke njugi atiri o eri andu wagite githuri uramenya ukiria wakionania ni kinene ri urigua gikuhotete tuika ta Goliath tondu onire ta David onire Goliath munini muno koguo auga gathuri gathuri garoka kwa jona rimwe mane ataimu ekuo ataimu ekuo ni ndewe ri ngiriha mundu hau hakuhihirie ciura icikaga uguo huria thimu mzo ingira okay ingirite na nduthi kore ndigete ngemania giteini aingira na nduthi kinya nyumba na uingira na thimu no ti yakurwa uria mundu anyita kwendia guoya ni agiguturumbo nayo kidogo onakoti kugothore guthesa nayo ni ugako uigite kanyamu nyumba ugitamura ina hinya taka box ugithite ngirathi na njuguma na ndukamahutie ndukagerengera athuri mathia kwene gwake hao ni kwagira muthuri uria gitio ona ndoige makuite marutitwo kwene cio ni urimu muru muno we muthuri agikono athikiria na wi kwene kana ni kuoraire kana ni kuorabanga guthii umuthi hwaini tiga agokorwo tuhitanagia na muthuri wakwa tondu ndari drive ndari initiative ndari ambition we ni mwalimu wa primary no ni akinyire twambitie na hau ndagienda kaundu na ndamwira twambiririe kawira kangi o akiri mwalimu ndagienda gwika na ndamucorithia tondu tungi agika ndarenda gwika no gutura gatetaga ati mucara ni munini nie ngona tukiremanwo tondu potential yake iho no ndarenda gwika undu okay bona Gatonye he undu ingiuga he undu athuri mangikua ngoro ona atumia ungionia mundu ti kindu mundu da ukamuonie nie ni ngwihokete
Okay. Niĩ nĩ njũĩ thĩinĩ waku hena kĩndũ kĩa goro. Na nĩ njũĩ thĩinĩ waku nĩ gũtuĩka mũndũ wa bata. Ũkamũ approach rĩu na njĩra ĩtiganĩte. Handũ ha njĩra gũtinda ũgĩteta ndarĩ approach ndarĩ kĩ. Tondũ nĩ mahihi mũthuri ũcio rĩ nĩ akinyire dream yake yarĩ gũtuĩka primary school teacher. Na tondũ nĩ agĩkinyire no warĩ na ambition nene rĩ anjia kũmũgucia kahora. Kwĩ athuri amwe ta rĩu for example kaigua mũthuri a mũtumia nĩ meka degree ta masters kana doctorate. Na ndigũkĩanĩrĩra no he ũmwe mũtumia ambindire arĩhĩre mũthuri doctorate. Tondũ nĩ aigĩte ndegũthoma. Na mũthuri ũcio agĩtuĩka wa gũkana gũthoma na kũgucĩrĩrio kahora aikeirio haha. Rĩu rĩ ingiuga atĩrĩrĩ gucĩria mũthuri waku o kahora. Na tiga kũmũcera ũrĩa gwĩka mwĩre acore ũrĩa kwenda gwĩka we support. Akũrĩa kwendaga kioski rĩ support. Angĩkongore yake kioski ĩmwe kanene hetuĩke supermarket. Tiga kwĩkĩra meciria maku he mũthuri. Wereke mũthuri atuĩke kichwa no kamwe encourage. Kũruta kĩrĩa kĩega thĩinĩ wake. Kĩogona hena potential. Wĩra witũ ta atumia nĩ kũhuhĩrĩria. Kinyo ĩgatuĩka potential nĩ atuĩka kĩndũ kĩa bata. Koguo tiga kũmũra ngoro na ciugo negative. Okay. Ne haya era ndindiko ĩ magoro. No gĩtindĩka ndindiko na rĩrĩ magoro ndĩngĩthiĩ. Ta mũtumia ũyũ nĩ tageretie ta thikĩrĩria message oroiga atĩrĩrĩ nĩ akiuga ndarĩ initiative ndarĩ ambition. We nĩ mwarimũ wa primary no nĩ akinyire. Twambĩtie nake warimũ but nĩ ngĩthiĩ na mbere gũthoma agĩtigwo hau. Ndangĩenda ũndũ ona ndamwĩra twambie kawĩra kangĩ akĩrĩ o mwarimũ amwĩra twambie kawĩra kangĩ tondũ mwarimũ ndangĩenda we ndarĩ worry mũcara wake ndangĩhota gwĩka maũndũ no atũraga atetagio nĩ mũcara gũkorwo wĩ mũnyinyi. Mũtumia agacoka koiga nĩ arĩ potential yake ĩho nĩ harĩa atarenda gwĩka ũndũ. Mũtumia wa mũcerithĩtie nginya akamwĩra tiga gũtiga arimũ twambie kaũndũ kangĩ. Njuge atĩrĩrĩ nyongerere njuge atĩrĩrĩ athuri aingĩ athuri nĩ mendete kĩndũ gĩtagwo competition macindano. Okay. Na mũthuri angĩhotwo competition rĩ aingĩ nĩ gũikara maikaraga thĩ. Na mũthuri ũyũ ngwĩciria arorire akĩona mũtumia nĩ akinyũkirie makinya maingĩ mbere akona ndangĩmũkinyĩra. Koguo akahwa hinya wake wothe ũgathira. Nĩ wona ihenya andũ arĩa mokiraga ukona ciana igĩthiĩ kana kũndũ mahinya especially ciana ukona meraini-inĩ ĩrĩa yakwĩrwo on your marks get set go. He ciana ingĩ manjagĩrĩria ukona tondũ amanjia na hinya rĩ ukaigua he mwana ũmwe watiga ona ndananjĩrĩria tondũ nĩ ona ũrĩa arĩa maumĩra. Angĩ he arĩa maimagĩra gatagatĩ tondũ nĩ arona ngoro nĩ athire mũno. Rĩu mũthuri ahiana ta ũcio nĩ imire gatagatĩ nĩ anjĩrĩire no akaimĩra gatagatĩ. Nawe mũtumia ũgeciria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ zila tarĩ nayo o ũguo werwo nĩ pastor kĩndũ kĩmwe gwĩka nĩ kwaria wĩna positivity. Mwĩre anjĩrĩire kũgwĩra potential ĩno tondũ ona gakara kanini no gakie mwaki mũnene mũno. Anjĩrĩire kũhuhĩra no gĩtinda ũgĩitĩrĩria maĩ rĩ nĩ kũhora gekũhora. Ũkũmwĩra mũthuri ũyũ wĩna potential nyingĩ mũno tondũ aingĩ athuri makua ngoro gũkĩria ngoro ĩkoragwo hinya mũno na ngwĩre mũthuri ũyũ arona ahotetwo nĩwe. Koguo muonie mwĩkĩre mũhuhĩra gakara kau ge thĩinĩ. Okay, I agree. Tondũ ũngĩkorwo nĩ ihenya rĩrĩa gũthiũrũka kĩharo rĩ na mbemwa gũthiũrũrũke maita merĩ rĩ Bwana Gatonye ndathiũrũkirwo na ndetete kinya aciari agĩthiĩ gũkoma maita merĩ ya rapu cigana ũna no ndageririe nĩ ũndũ wa watho ngĩrĩkia anga Olympic ndiũ kana nĩ 72 kana yarĩ no he Olympic yarĩ ho na he kamũndũ ga Tanzania yarĩ cross country kamũndũ ga Tanzania na bemwe arĩkĩtie rĩ ta thaa nĩ tuge ta thaa ithatũ karĩkirie 5 hours later na bemwe arĩkĩtie ta thaa igĩrĩ rĩ kau karĩkirie thaa mũgwanja no karĩkirie korio atĩrĩrĩ warega gũkua ngoro nĩkĩ tondũ aya marĩkirie methamba na kĩharo kĩoimwo akinyeke ũtarĩ ndakiuga nĩ bũrũri wakwa andũ metendĩkie. Exactly. Riri wa mũndũ nĩ kũrĩkia. Sure. Tanjirai kana haha no hega pastors nĩ ndonire pini ya thimũ ya mũthuri wakwa ngĩmĩhingũra etoro. One thing ndĩrakena he's not cheating. Good. But he mũirĩtu ũcĩvĩtwo rĩtwa aretwo Banana Bunnies na maragia na mũthuri wakwa daily no ti maũndũ ma wendo
no nĩ mũthuri kũhana ta aramũ consult kana kũhoya advice na gũshare thiri ciake nginya aramũragia opinion ya biacara endaga kwambia. Niĩ nĩ ndaiguĩte biacara ĩno yagwetwo rĩmwe na ũhoro ũcio ndianawĩigua rĩngĩ. Mũirĩtu ngona nĩwe wamwĩrire biacara ĩyo ti njega, koguo anga nĩkĩo mũthuri atakĩgwetire ũndũ ũcio rĩngĩ. Rĩu ningĩ ndĩronete nginya akĩmũria nĩ njanjo ĩrĩkũ njega abatiĩ gũthecwo ya COVID-19 ya COVID-19 na ndĩramũria aroiga gũtirĩ ũndũ makoragwo naguo, no mũirĩtu ũyũ nĩ mũrata wake general na nĩ amũrangagia maũndũ nĩgetha akĩmũhe opinion. Aroiga rĩu oragie mũhiki ũngĩ opinion, mũhiki ũngĩ amwĩrage biacara nĩ ĩrĩkũ njega ya kũigana, niĩ ona ndarĩ anjũria ũndũ gũtirĩ ũndũ anjĩraga ta njĩrai pastors. Gwĩciria onaga banana bunnies mũgĩ mũno. Onaga banana bunnies. Agaitwo banana bunnies. Gwĩciria onaga banana bunnies mũgĩ na possibly banana bunnies nĩ mũthomu gũkĩra mũthuri. Na mũthuri ũyũ nĩ mwega ndarĩ na affair na mũndũ. Na nĩkĩo andũ mehotigaraga ina thimũ ciene. Tondũ ndũngĩ na thĩna, tondũ rĩu nĩ thĩna, yes, na ndiraiga mũthuri ũyũ nĩ areka wega. No ũkona banana bunnies rĩ, hihi nĩ mũndũ mũthomu gũkĩra mũthuri ũyũ. Hihi nĩ mũndũ eka intelligence, mũthuri ũyũ nĩ adimaga ũgĩ wa banana bunnies. Adimaga intelligence yake. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ adimaga. Nacoka akadima atĩ nĩ ona banana bunnies nĩakona decision igũrũ, IQ yake igũrũ. Kohe harĩa mũthuri ũyũ aigire banana bunnies na nona ndakĩmũhithĩte rĩtwa, ndamũcĩvĩte na rĩngĩ ko hatirĩ na ũndũ. Koguo rĩ ũgwĩka ũguo mũtumia ĩ wanjie gũtuĩka mũrata wa mũthuri waku ũrĩa mendũgũ na atuĩke banana bunnies. Atuĩke mũrata mwega gũkĩra banana bunnies. Njoke njuge ũndũ wa mbere ambe atuĩke mũrata wa hakuhĩ, tondũ athuri no mahikanie na mũtumia ũcio ti mũrata wake. Okay. Mũthuri gũtuĩka nĩ akũiyũkia ta mũrata angĩhingũrĩra ngoro rĩ nĩ mũndũ ũyũ atĩrĩ ona ingĩkwĩra haha nĩ ndĩragũire rĩ na ti gũkĩgwa kĩhiko-inĩ biacara nĩ ũrageire kana wĩ mũvute rĩ no ũkũmũhe gĩtĩo gĩake. Athuri nĩ mendete ũguo. Koguo hihi rĩ onega banana bunnies nekĩrire mbia cikĩhĩa rĩ banana ndamwarĩirie ũru anjia gũtuĩka mũrata wake. Ũkũmũgucia kuma kwĩ banana bunnies hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũyũ akamenya wĩ mũrata wake haswa. Number 2 atĩ ona akũhingũrĩra ngoro rĩ wĩna kaũgĩ onawe. Rĩmwe na kaũgĩ kau twakĩmenya nĩ kũrĩ Pfizer, nĩ gũkĩrĩ Moderna, nĩ kũrĩ Johnsons, hihi we ndũĩ. Nũnũ wa banana bunnies nĩoĩ. Koguo ingiuga mũthuri ũyũ ndareka wega nĩ gũkorwo ena mũrata wa hakuhĩ mũno ta banana, tondũ ũrata ũcio no gũthiĩ ũgaciara maũndũ mangĩ. Na hihi banana ndonaga no ũrata tu, onaga hihi mũthuri ena ka interest na athiaga agaciara. Ngai nĩ agekire wega gakuguũrĩirio tene. Ĩga mũthuri waku rĩu nĩ kuma mũthĩ ũrĩ ndũgũ no yanyu na banana bunnies nĩngĩenda ĩthiĩ gĩtweka nawe ũthiĩ ũgĩtuĩkaga mũrata wa hakuhĩ makĩria. No kohĩga rĩmwe na ithuĩ atumia rĩ tũgathoma hihi tũgagĩthikĩrĩria news ũgakĩigua maũndũ general. Nĩ tondũ kwĩ mũndũ agĩikarie nyũmba ndarĩ ũndũ oĩ na mũthuri nĩ athire wĩra na marutaga na banana bunnies no accountant. Okay. No kũigua ndarigwo kana nĩ maetagwo banana kana nĩ mũthuri wakĩonire mũndũ nĩ sweet generally kana areha marigũ ofici kana hiya kĩrĩa marigũ no mũndũ ũrarehe marigũ ra consult maũndũ maya mothe ĩgũkĩmũhe marigũ no hihi nĩ mũnene wao nĩ amaheaga marigũ kana no korwo nĩ akorwo na kĩrĩa na mũgũnda wa marigũ. No njuge ndetirwo sweet banana bunnies etirwo banana bunnies. Mũthuri ũyũ by the way nĩ iga wega mũthuri ũyũ ndarauma nja na affair na njuge atĩrĩrĩ gũtirĩ gĩkũũ kiugaga gũtirĩ kĩmenyi ũtũraga. Nĩ wega kũmenyaga atĩ he andũ ogĩ gũtũkĩra na andũ acio ogĩ gũtũkĩra rĩ ti atĩ mũndũ orio kĩũria rĩ wahota gũkorwo no ũrie kĩũria mũndũ ũngĩ ũĩ better ingĩruta kĩndũ gĩkĩ kũ we ndũĩ. For example niĩ no nyende kũgũra ngari
no Julia Gatonye to no ko ni oĩ kũrĩa ngari ciumaga to nĩ ndakũrĩ does not mean atĩ nĩ maũndũ mathũka no kakĩ maũndũ mothe wakĩria banana tarĩu rĩu ũcio no me mũthuri ũcio rĩu akĩonire banana nĩwe ũkĩrĩ sawa banana bunnies rĩu njuge atĩ kwĩna mabanana bunnies maingĩ mũno na gũkũ nja moĩ maũndũ na rĩu nĩ kũmenya atĩrĩrĩ boundaries no kona mũthuri ũyũ nĩtaiguĩte boundaries ciake no gwa challenge ni Pastor Jane andũ aingĩ mũno especially atumia amwe nĩ magaga gwĩthomithia kwĩruta tũndũ tũmwe andũ athuri nĩmendete mũtumia mũũgĩ ũrakwĩra aca haha property ndona irathio tiga kũgũra gũkũ mũndũ ũrakwĩra ngari no ndekire research banana consult no Julia rĩ mũthuri angĩkora mũtumia nake ena egwĩtwo atĩa rĩu hihi Banana George BG ena Banana George rĩ BG rĩ angiuga atĩa no nake ndangĩkena tondũ andũ acio nĩega no nĩ macoka ũkona wĩiru nĩ wĩingĩraga kĩhiko-inĩ wĩiru na niĩ nĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ ĩmwe ona pini matigana na thimũ ĩyo for crying out loud tigana na thimũ ĩyo tondũ rĩu rĩ nĩ ũgũkora banana bunnies akũtũme ũrwo nĩ thayũ wagagio na gũkoma na mbere nĩ ũgakomaga wega hatangĩkorwo hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũgĩe na thimũ ĩyo pini ũkaiga nĩ ngwetha tondũ nĩ nyonete mĩtugo rĩ tigana na mũndũ na mũtũrĩ wake tondũ ndarehia tondũ hi banana bunnies no giragia thi waganu tondũ maũndũ mangĩenda kũmenya rĩ banana bunnies knows so banana bunnies ti mũru no mũtumia nĩ atuĩke banana bunnies rĩu we nĩ turn the tide ni become banana bunnies tuĩke banana bunnies ũcio batiĩ nĩ oka rwĩmbo ka banana bunnies tũgĩũka tũgũteithia na maũndũ maingĩ mũno twakĩaria ciũria tũtiragĩcokia ciothe no tũgagĩkorwo na kanya kangĩ kiumia tũrorete we ũroria kaũndũ ka detox goja kidogo na kuja tatua tatu ririkana no ko wĩ mũhotani tũthondeka